kiuga ni tuli challenges cikoragwo kuo twina challenges kadhaa tondu shohi challenges ciukaga riria gutari finances kirabu giki gitu ni self sponsored riria turathie tournament tugithie tournament ri ni turabatara finances mugakora muthaki uria wikuo na ndari kawira ndari handu angikorwa honoketie igana na hau kana magana meri na ndi tugithiaga tournament tukauma ndunyu tugoka haha Kiambu tukauma ndunyu tugathie Olkalau kundu kuu guothe kurabatara mbeca riu uhoro wa challenges ciekuo challenge ire gitukoragwo nayo ri ni wetha gwitu na gobithiro kio icohi ni mbura pa mbura no yanjie rucine ithie thaa 8 na ikinye hwaini no tugikiona mundu ungigiuka one volleyball ni ithakagwo ta indoor game ikoragwo indoor game riu haria tugithakagira ri gwakiura ri ndu akimenya ndoro ni aingira first of all ne muumire haria njiguire muga mwathire ga post ga Sifu ne mwehereire Sifu mwehereire Sifu ka muri wa ukireirie tukiuga gwa Sifu tukiheo kawanja na haria kianda na hena kiwanja kinene kina iharo ta ithatu inya na riu tugikorwo na kiharo standard kiharo ati kwaura turi o mubira-ini kiharo kina roof tondu ni indoor game tungigwa tukenete muno na kuria kianda shogi kwina talent cikuo tondu no ku andu mafechagwo magathie guthakira irabu ici nene tondu wagwetagwo na second aragwetete yes some of athaki hihi Sege ringi we team manager ni ogiko wi muno amwe athaki ni uranjira ko horo wa athaki mana uma ndunyu njeru magathi guthakira thiini wa ligi ciguru ni tau na mathakaga ko thengio Shohi njuge ni tukoretwo na mweke mwega wa gukorania na gutiana tutiaga andu aria seniors na tugate andu aria nini nigetha tukoranie tuthie twi kindu kimwe na ni twambirie kunyitirira nginya andu aria mara upcoming tugathie nao tukamarihira tugathie nao nginya kundu ta Thika na andu rimwe he mubira twathire Thika tugithie mwanake umwe witu ni athakire wega muno na tukihota game iyo tukea finals ciari thaka muno kuria Thika stadium na riria twahotire he mwanake umwe witu athakire wega etagwo Moses Kamau na kuma hindi iyo Kamau ni yukireirie na ni akoretwo muthaki mwega tondu ni oirwo nginya Kenya League akioywo na ni nyonete akiruta wira mwega tondu ambire agicoka agithie agithakira timu ya Equity Bank na ni akoretwo akindu wega agicoka arauma hau agithie timu ya Trailblazers na ni rakimenya uria Trailblazers ereka thiini wa league ya doing well na ni akinyete hau ni tukenaga niwe na ni tuthakaga nake na ni mwanake mwinyihie onoka kuria mashinani enyihagia na gathaka na ithwe akora mubira wi muthiru agathaka na ithwe itwitiaga niwe undu ucio ungi kuri anake angi tumenyaga ni tumatindikagira mageto championship no ru matikoragwo na contract long lasting ati ni aikara mathia makaheo game acoka magacoka undu ucio ungi nyingi twitiaga naguo ni kuona nginya thirikari ringi itu ni rathire mwega twicirie tari Nyandarua county ni atukorire kwina andu mena iheo nginya cia leadership yathi atukora muthaki umwe twaturaga nake twagieka nake makionena leadership skills na makimuoya makimuhe wira gwa county thaici muthaki ucio ni turetia nake etagwo Edu Kigo niwe chief wa sports na ni turacokia ngatho tunyihite ni tondu ni turona thiini witu kwi maundu mega marauma ni undu wa kunyitanirira na gwikira na hinya so turacokia ngatho ni tuonete athaki ega magethi chief Kigo ni tujekaga gatwamuona na ni akaga wega ni atwaragiriria na ni atumite nginya county government kuigwane twahotire agatwaririria ina we ni turona kindu tondu ni turonire kindu kiega ringi twathi guthaka tukahota tukaigwa twi proud tondu ni aririria muthako wa volleyball ukoretwo ukirorwo na njira itari njega igakorwo riu ni araturora wega na ni aratwaririria riu ndi twina kindu tu produce as a team Ndunyu Njeru Volleyball Club so we are grateful.